Maiyũrĩtwo nĩ marakara, arũmĩrĩri a kanitha wa Full Gospel mũthenya wa ira nĩ mararũrũnganire nja wa kanitha wao makĩregana na itua rĩa gũthamio kwa mũtungatĩri wao wa mĩaka 11 Joseph Gĩcuru. Tũrĩ arakaru mũno twĩna atumia nĩ gũkorwo ũrĩa pastor witũ Gĩcũrũ atũnyitagĩrĩra tũrĩ acirika. Wakorwo mũndũ nĩ akua, mũndũ nĩ arwarire ũtukũ thaa 6 cia ũtukũ, ndamaindagi, okaga nginya kũrĩa mũndũ ũcio arĩ onokorwo nĩ kũ. Arũmĩrĩri aya maratuire itua rĩa gũtabania kĩgoco nja wa kanitha ũcio, makiuga matikũingĩra thĩinĩ nginyagia rĩrĩa mũtungatĩri wao agacokio. Makiuga Gĩcuru nĩ aramatungatagĩra mathaa mothe tondũ ndararĩ na wĩra ũngĩ, no ũrĩa ũrarehwo handũ-inĩ hake ndakũhota kũiyũria ithenya rĩrĩ tondũ we nĩarĩ na wĩra ũngĩ. Mũtungatĩri ũyũ ndarĩ handũ andĩkĩtwo na nĩahotaga gũka gũtũrĩithia, no ũrĩa ndangĩhota gũka gũtũrĩithia tondũ nĩ mwarimũ wa college kũrĩa, ona mũtungatĩri ũngĩ ũrĩa ũkĩte gũkũ wĩtagwo Rũkenye nake arutaga wĩra mĩtomboki nake ndangĩhota gũtũrĩithia. Rĩu koguo andũ aya nĩkĩo twarega mũtungatĩri witũ ona okorwo rĩu ndegwĩka atĩa ona kaba ũhoro wa andũ acio tutikwenda. Arũmĩrĩri aya oho maraugire marenda gũcenjerio mũtungatĩri wao mũnene, makiuga nĩwe ũrathamia Gĩcuru tondũ nĩakoretwo akĩruta wĩra mwega, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ aingĩ mamwende. Referendi agacenjia harambĩ tũbangĩte tũraruta mũndũ akaruta 10,000 20,000 na nĩ ithuĩ tondũ nĩtũrona ũrĩa pastor witũ atwĩkaga na agatũrũgamĩrĩra wega, agatĩria harambĩ ĩyo nĩgetha tũtigeke atĩa, tũtikamũrũgamĩrĩre na tũtikamũtwarĩre mbere. Arũmĩrĩri aya maraugire nĩ meharĩrĩirie gũtabania mĩrũrũngano ta ĩno nginyagia rĩrĩa kĩrĩro kĩao gĩkaiguo na macokerio mũtungatĩri wao. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Kate Muthoni.